Sare haduzi meire ikara haera Aiteko hekesa Karugano gatathira kana ndae igwatanagio itari na magoro nicio ikoretwo ikihuthirwo ni atongoria a icigo cia Muruguru na Mung'aria na iria iri muhakaini wa icigo cia Umbunge cia Tetu na Nyeri Towni ohigo hindi iria aikari moria kioria kia Ndaraca iria inyitithanitie matura maya meri na iria yathire na kiguo kia mbura miaka iri mihituku riu twaiguaga ngari utuku ikihituka haha tukahahuka tukathikiriria ka ngari iyo tu ni yacoka kwoguo ni tukoragwo na ihoru muno eri eno Nita kuruwala tuwa lwalire ni tondu. Tuwa iguwa gari tuha hukaka mudu wa koria. Gari yo hii nera amenya ni kwera avie. Ito hae tuwa yalimi aka hoa. Tuwa yalimi airia lea. Tuwa yalimi angobe siya iria. Na ni tuwa tini yosesi ito. Yadu ikihani kia tini yosesi. Kihani kia tini yosesi. Mwere miwa angobe ya iria na ya tini yosesi. Edi iria lea ke. Sesi yore. Edi ya wako. Na niyo toge kiyo da asheno na yo. Na nikiyo tuta tole gawo beja isio. Karugano gaka rĩu gakĩaga gũtonya ndũgĩra aikari a matũũra maya na ithenya-inĩ rĩu makagwa barabara na mbugĩrĩrio na mathigi makiuga nĩ ma nĩ mathuranire ĩndĩ nao arĩa mathurire makamatetere mamahutatĩire na kũmonia igoti tondũ nĩ ma thiga nĩ aruire. Kwoguo nĩ tũroria atongoria othe manyitane arĩa othe mathurirwo mwena ũyũ wa Nyeri Town Constituency na mwena ũyũ wa Tetu MCA wa Gũthigaki, MCA wa Mũrũgũrũ Gatitũ Ward othe moke hamwe marehe bajeti ĩrĩa ĩkũnyitĩrĩra andũ aya. Twĩre governor witũ wa Nyeri CEO wa Nyeri County manyitane na mheshimiwa wa Nyeri Town Ngũnjiri wa Mbũgũ na MCA Mũturi machoke manyitane na mũndũ ũgwĩtwo mũjumbe wa Tetu honorable Mwangi Gĩcũhĩ na manyitane na stano wa Kithia maikare thĩ Ndaraca ĩno tũkwenda ĩkorwo ĩrare ĩrĩ njake. Utiro ndo gakana tigwa ndwaitu na ni Ndaraca maroiga ikoretwo icongereirie mitino meige na komaritoheria mihango yao yao muthenya kuona mahinyagiririo gutuikania ngongo na ngongo makihuthira ngarama nene muno makiria riria megufatara guthie matura maya meri ndi muciari umwe urathomithiria mwana wema ndi naruo tondu njaga mwana ucio kiroko ngamutwara kona baya athiururukagio gukinya Muruguru kwoguo ndi naruo mahinda maria thukuru yachokirwo ndongereirwo transport ya ngiri na matano mbeca icio ni cinduraga tondu ni ingia kirio ndungi e muthunje wathiaga kuhunja kanitha wa PCA kuria Mung'aria haha ngari yake ona yakurire gukurwa no ndagwire hagicoka hagiuka mwana kiongi wari na nduthi nake akigwa haria hagicoka hagiuka anake angi makwita kawa mautete na gukumagania magitwana gukumathira nake nduthi yao ya gwire hagu makwete kahwa mateithagio ni andu gukiria kahwa nigetha mahote kuika ate kugayania ona ithu atimia ni tutidirukaga ho tani muthenya ungi ndari akwi kugwa rwiru nguite marigu ngima na guku Muruguru no ngai ni mwega dina kigwa riu ni makiruteire mukana wa nduko 14 atongoria ao makoro matangikeira makaya mao kwaga uguo marurungane na mathige nginyagia wabici ni cia gavana wa kaunti yo etagwo mutahi wa kahiga Hari kiyo riri ngenda kwiyuria tweta aikari a Guthigaki wadi no njuria ateti aitu kana atongoria aitu kuria mari tondu twaigwa ngicho noko muno tone times wa Muruguru ongite guku ka gutetera andu ake no agwitu a Guthigaki twakora tutari andu no nyende kumuria tiriri tike ikwetagira riri andu ikuo cioneka mukage na wiinge ni mukurugamirira mathanduku na hathara ya miriyo mwagite gututhondekera barabara iriku Nake MCA wa Muruguru Muturi Muthe uria wikorete haceke maithoine ma aikari aya aroiga waki wa Ndaraca ĩno ũbatiĩ nĩ gũtabanio nĩ thirikari nene akĩranĩra gũthingatana na mateta maya ma aikari ũtũria atĩrĩrĩ nĩ kwenda tũtenda gũtũteithia kana nĩ atĩa no warega tũkwĩrwo thinacara 2022 wakoinũkĩte na tũragwo nĩ twathuranire twathurire ũ andũ magũage rũĩ ndaragĩ ndititagwo gũka kũmagucia ngũnyitana nao twĩke ũrĩa makwenda tondũ Ndaraca ĩno nĩ ya national government na nĩkĩo marona ndirĩ na uwezo wa kũmĩaka yagĩrĩirwo gwakwo nĩ thirikari nene na nĩnũmĩire makinya mothe nĩthiĩte kuo ngamatetera na Ndaraca ĩno ti ya kaunti nĩ ya national government no nĩ ngũmateithĩrĩria na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra makinya marĩa mothe makwenda ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Rware niĩ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngo.